yet again. Dr. Kaswiti, good morning. How are you? Umekuwaje? Kaswiti, kumaleregana. Nimekumiss. Je wewe? Adika. Tap. Good morning. Thank you guys nyodo amuthenya wa umuthi. Mimi ni Nasiri nawe baba. Oh yes. Yani fanya nikuwe jasiri vile nilivyo. Igwe. Kwa amani nayo dhiki. Yani fanya niwe jasiri. Yani burudisha. Nikiruka. Hosanna. Thank you so much, a very nice one. Rehoka ni ukoretwo wi mwega na Ngai ni akumenyereire. Ni ndi mwega muno Ngai wakwa ni anyenda na ni amenyereire muno na ni mwega muno. Tondu mothe ni ahe muoyo. Amenipa ujasiri ya kupigana na leo. Thethini wa Ngai. Tafadhali nego shajamuka. Nikumania reu ginyarire ciri handa tha 8 tushajamuke nawe tondu wawe mundu wa bata muno. 20014 a very good morning. Kameme FM official fan page, a very good morning. Silent listeners, a very, very good morning. Diaspora, how are you? May God be with you this week. May He protect you. Good health is your portion. Cover you by the blood of Jesus. No weapon formed against you will prosper. Please say amen. Amen and amen. You and your children, your family, your jobs, your everything. You're covered by the holy blood of Jesus. Maigene togia hutia. Na maigega inyo moe. Etoro ni otoe. Etwahoya na twaguthaitha. Tigo kuguthukira na tigo gukuma ni kuhoya tunyihitie na twaguthaitha tuigwe. Mwathani ni twaguthaitha tuigwe na ritwa rithe na ria mwana na ria roho mutheru ni gutuike guo. Amen. Nie jetagwo baby T. I'm feeling jet lag all the way from Kigali, Rwanda. Good morning Wanyarwanda. Good morning, guys. Good morning. Hey, it's good to see you. Good to see you. You're looking fine. Like fine wine. I'm telling you, you're looking very, very beautiful. Oh, Rebusa. I have missed you people. I was following you. Like a posh girl. Good morning. Good morning, good to see you. Welcome back to Kenya. Wajiko. Yes, mama. Uko na jet lag. Oh, akide mwere. Trip yaku ya mbere thutha wa birthday. Oh, Lord. Nikumbuka. Tuheicio. Uyo kai mwathaka na Ngai twanjererie hau. Tutigethaka nake. Mutigathake nake. Niguo mami reke. Na Wajiko ni arobokire. Reke ngucie shufa yakwa ya Visit Rwanda. Oh, Wajiko ni arobokire. Iyo ukikosa usitafuta. Mkufanya shopping. Tatwere cia Ngai wa Wajiko. Ngumwiraga uhoro wa Ngai. Ndirathire Rwanda for the first time. Yes. Even guthie Rwanda ta ndira fly out. Ndira haica ndege. For the first time. For the first time. Ngai wakwa mutigathake nake. Ndirathie kou. Arafu riu undu ungi ndiraheo privilege ya kwariria arutwo. Tuhaicio. Aria mareka kosa ria ndireka riu ndiraheo privilege ya kumariria. Kumera uria ndathomire na haria ndi na ndeithitie atia. Iyo irari highlight na privilege ya trip yo yothe. Arafu turagethia birthday. Muko mekira ku. Birthday rahanaga atia. Irahanaga atia birthday. Turathie birthday. Birthday girl kama kawaida. Ndio ndagoithagia mbongi. Ndagoithagia Jerry. Luku. Nende na stay. Birthday ne day na stay. Roja go shuhia moda.
Hey, ndeto wega. Turathie birthday. Tukakura keki. Tukakura nyama choma. Everything. Tukakunywa. Pombe. Tukakura nyama choma. Tukakura keki. Nikukwirete hau. Keki na nyama choma. Alafu tukainuka. Tugicoka amwe magicoka kwao aria angi magithie tauni bangi magetigwo aria angi magitigwo magithie tauni riu ni ndiroerera story ngai aria maragithie maratigirwo kuruga aya matigwo aya ni mathie ithuĩ tũratigwo tũrathi tauni tũraingĩra online na mũbano wakwa tũrahũra raundi kũu twambe tũcokerie nyarwa itakũhete mũcene tũcokerie wana Rwanda gatho matongoretio ni Kigali Paramount Hotel for having us. Mount Kigali University, thank you. Turahostwo ni ceceni etagwo Royal turekire show ni tugugupostera haria online ni ndonire ukiaria githungu Kenya aria me Rwanda they are investing there like crazy. Well done aria othe mokire na magituma mogithi na bide yagirire I owe you one aria othe makiri na mamilioni manyenditheirie by the way ndirona kanya ga gucokia ngatho. Hello. Birthday wishes. Yes. Thank you and thank you so much. I'm just humbled and honored. Mushene. Serious. Nedariria ruto by the way. Nedakwirira urugamite andu king'ang'a-ini. Journalism class. Yes. Ndirama sainagira nginya iratu. Autograph. Autograph uguo. Thank you. Taprezo. Nganyihira ngai. Wow. Ngai wako ngamunyiira muno. Amen. Nĩ mwaka mweru na kuhe mwaka ungi. Ne thank you. Amen. Toma hau. Turagetigwo. No tuma. Mwatigwo kurathire atia. Turathie murauto. Njikarite ri. Kindu ta thigiri cio tukuri. Ori ndaingurirwo kukwina task. Ori no yaga tondu gutire na manya ndirainguriro shwa ni mohoro hindu twina Kamau na Jane, Dr. Jane. Yes. Na kuna VC Vice Chancellor Dr. Martin Kimemia ni andu itu acio othe ni anyitu meko Rwanda Johnny Cyrus David all the ginya Anthony wa MKU Kenya ni arari kou riu hau ti horo ri yaga bash irona ka email kago office karauga atia ndoete thiku cigana ndiracokia nihitie thanda ya wimbi ndacokia ndirigatiriri ndoete mwe no ndina thiku 186 ire ndahuthira cia live rorio question mark wowo ndabuku ndege ndakinya rucini ndi thiini wa Ngai. Hallelujah. You cannot afford to lose your job saying nako kwena station ni ngikarira we tigu ni ndandira station iyo ni njukire ndi na batoni ta ici abogathiri abotige ndi na batoni ta ici ndonire nginya ni murane tachio abogathiri Rwanda ne gotheru itu ni njagai station iyi no eri botige Rwanda ne gotheru ni ndronire ukiurura oguo wa ni gotheru wa gothera nilikuona ona gutire rukongo kou gutire mundu urahuranira honi gutire nduthie kuaga ndwere gutire guthio kihiraga hiki kou ruihu ukora aria mahiranaga mahu guku magatinda makinywa cai kabogo itokire ndungekera boda kou atumia matihuragwo my friend ungekera mundu mucere ucio na gutire watho papa rirathi ate ndungiuraga uri ungi we ni ndirathomire maundu maingi muno but most importantly it's a very very quiet clean country. Very clean. Very clean. Ndeciria andu acio ngoja airport yao ndirutagwo iratu titago ndirutagwo micibi na thaa uraskana uria usikanagwo ukiingira Germany na Dubai na UK Rwanda riu ndeciria maikarete uguo mareciria ati turathi turuga Singapore no agatwe na ngoma maigua atatugurukaga mama macemania na ng'ombe ikimia barabara guku cia Sakanja ihatagirwo ni yuthi tauni gatagati tauni tuhuno na takataka ihuire marigi na mefi na nguo turutaga iratu thogithi kila kitu nginya micibi tukiingira airport mugithie Singapore you think twice tuthi Rwanda mwecirie muno ana ndirarigirwo atongorito ni mathia ku makona ni wamatithiaga mathiaga Singapore. It is very clean. Their airport is very clean. Top
top notch. Yes. Otherwise motigwo mwagekire. Baũnjĩre ũhoro wa radio ndĩronire mũkĩaria gĩthũngũ. Nĩtũroka hau. Baũnjĩre ici we. Cokera-inĩ taboria kabagara. Ndĩramakuĩire kabagara ĩ. Nĩmekũrĩa? Kabagara ona ndiũĩ kana mweri ũyũ nĩekũhota kũndĩha. Nĩ ũrĩa ndĩrakuire mĩtu mĩingĩ. Hakuhĩ mbĩrũ 20. Don't tell me. Na RNT. Macani. Na indo cia Dama Mobes. Rĩu nĩkĩ ũroiga? Rĩu twĩre. Hei ndeto, rekei ndĩmwĩre. Na ndũramenya kana nĩ kũheo kana nĩ gũtũhe. Nĩ inyuĩ mũrahe ndeto. Reke ngwĩre, ndĩrokĩraga every time kũrora kana nĩ mũingĩrire live. Matũrarĩ busy. Nĩ mũronekaga ndonire kinya waingĩra studio mũraragia na presenter wako mũthũngũ. Rĩu ũnatigana na kũu ta gũcora raini harĩa Mount Kigali tuone ciana citũ kana nĩ igũsponsor. Kũu nĩ very affordable. You know, it's not as high as here. Ndirakiuga gũkũ ti kwega no rĩu kũrĩa nĩ affordable 1 2 3. We icio kimi tũtikwanĩka mĩakito yothe. Mũtingĩanĩka. Ũtũraga atĩa kuma rĩrĩ ga? Niĩ ndĩgĩtũraga no inyuĩ nyuma thutha. Natigire ndauga nĩ wona gĩbandĩ. Na ngĩambia thabarĩ. Oi mangari ĩgĩthũka. Ona ndoka na matatũ. Kĩbandĩ kĩa rĩu. Ngari nahu ĩrathũkĩire. Mana nĩguo ngwĩraga sister makanjia kwĩra. Tamakata ĩgĩcamũka na hũra gasket na ndĩathire kũ no Ngai akĩrĩ ogĩteire nĩyo. Agĩkorwo uga Rwanda ũngĩhira mũndũ ihu ndũngĩcoka rĩ. Nĩkũgitĩra ũragitagĩrwo. Mothe mekĩkaga na gĩtũmi Ngai akiuga. All things work together for good. President witũ. Mathiĩ nginya Trump. Moyo ciakwa. Mind your own business. Matirĩ na maũndũ maingĩ. Ndamuonire no kaĩ ceceni ĩyo nĩ mwaki. Ndũtware mũnene witũ benchmarking. Reke nyambe njikare wĩra thikũ ithatũ. Ndanaruta hĩa. Ngũrĩ ndĩmumenyire ngũtaimĩtwo. Ũmũthĩ njage kũingĩra. Na nĩ ndaihũria ta single mother. All the single mothers hi. Enda kuga hi. Tũrĩ ũrĩa mũgĩtũraga nĩ twagĩkũhe cia gwaku. Ithuĩ tũtirĩ na kaũndũ ithuĩ gũkũ tũtũrĩte wega biũ. Ona mũndũ ũratũkenia nĩ mũnene wa bũrũri. Haya. Mwathiĩ rĩ Rwanda rĩ nake ndarakĩrĩ Nyĩrĩ. Haya ndigwĩte. Guy, we were so engaged and so busy. I actually was super busy. Yes. Nĩ ona ndiũĩ ũrĩa thikũ icio irathire. Ararĩ na mũcemanio mũnene. Mwathani. Nyĩrĩ. Ũrarĩ na 18,000. Mbeca nĩ njega. Haya. Maramundagwo 5,000. Ngai. Handũ mekĩre nyamũ cia gũtũrora matũtige gũcamba. Nĩ ageni magĩũka airport tũkarora tũgatiga kũruta mĩcipima. Icio itingĩatũteithia thaa ici. Thaa ici nĩ kwamba gũtigĩrĩra o mũciĩ Nyĩrĩ nĩ wanunga gĩtũngũrũ. Andũ a Nyĩrĩ o mũndũ ainũkanaga gakuota. Airport not for now. Ona ndĩrathiĩ ona andũ othe. Ona nĩ andũ igana mathiĩ airport thaa ici. Airport ono ĩkuua andũ 18,000 at one single time. No, you have to have priorities right. No, in terms of millions. Yes. What are you talking about? I'm talking in a day. Yeah. In a day, he is able to collect 18,000 people. Na atiraia. Ni andu macaguritwo kuma o wadi andu 20. Makareho handu hamwe othe makamundwo mundu 5,000. Ndethingira. Turuta iratu. Si bahasha. Hora ndo 18. Hora na maita na 5,000. Ojere kana icio ti milioni. Cirarugo waku na itebai. Otagweka mathamu mare. Januari no gutire na kiheho ati andu ni marakirwara. Aunega. Andu ni maramundu uthe no rorokire riri. Top. Uthe no rorokire riri. Makeinuka. Marahorithagia bahasha thi na tokobia. Makaiga atia. Matikwenda one time. Wathani. Okay. Nĩ manyue brufe. No mbeca matinacokia. Andũ nĩ manyue brufe. Ona face yo nĩeke. Wĩra nyamũ nĩ watamu. Ngobia cirihũrĩte bara hwaĩ-inĩ. Tũkobia twa yerũ. Acio no nginya tũkamatiga. Tũgĩthiĩ Singapore. No ndeciri twambe tũthiĩ Kigali tũtathiĩte Singapore. Matuka benchmark kũu. Ai kũu nĩguo. I promise you. Wow. Gũthera.
Riu nake muthuri murata witu ri o werega ni aratutigire na irabu hingagwo thaa 7:30 Cio tuko. information ti munywe kuu mwiyurage aha ate muthuri murata witu muno gavana haha Nyeri muthuri ti Kahiga ni agithire ni atutigire na agithama na akiuga ruwe ni yeru agithiko Hurubaru riu ri athire handu marari mucamanio aragitwo arerwo arakiurio kana we ni 2 term kana 1 term twamurora ri turandare aratua itua tondu orio ri aroririo bwana Kahiga wewe ni 2 term aroririe andu nyinyi andu marauga 2 term arauga hivyo watu wamesema andu marauga 2 term kana 1 term tu no me ndakiuga na kanua gake acoka athira hura munene high five munene arariho matingiuga kindu kingi we ndakiuga na kanua na andu marugire atia andu araririe andu atiriri ni turauga atia maundu ni ki 2 term ni gubanga wira we ndakiuga riu nake mundu uria atuikire comedian mwathiri ni Oburu Odinga awatigirwo giti kindu kia mbere arambire kuruta milioni 3 na turambia kuuga iko kiama gitikuhara arugamire kana kihota nginya kwariria andu meme hii ni mara ya kwanza kutoka ndugu yangu akeroni andu akufe nimetoa shilingi milioni 3 makofi. Mbona huko nyuma? Mpigi. Anageria andu akivira. Auzire milioni 3. Sijawahi ona muku akerwa mkutano 5